kwe ngai nĩruo tũkũina rwĩmbo namba 300 ma 26 nĩruo tũkũingĩra naruo. Andũ a gũkũ thĩ ũkai kũrĩ Ngai, andũ a gũkũ thĩ mũtiũke kũrĩ Ngai, andũ a gũkũ thĩ ũkai kũrĩ Ngai, muone Mwathani witũ, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, nowe Mwathani witũ, athuri na atumia ũkai kũrĩ Ngai, athuri na atumia mũtiũke kũrĩ Ngai, athuri na atumia ũkai kũrĩ Ngai, muone Mwathani witũ, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, nowe Mwathani witũ, anake na airĩtu ũkai kũrĩ Ngai, anake na airĩtu mũtiũke kũrĩ Ngai, anake na airĩtu ũkai kũrĩ Ngai, muone Mwathani witũ, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, nowe Mwathani witũ, tũhĩ na tũirĩtu ũkai kũrĩ Ngai, tũhĩ na tũirĩtu mũtiũke kũrĩ Ngai, tũhĩ na tũirĩtu ũkai kũrĩ Ngai, muone Mwathani witũ, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, nowe Mwathani witũ, kĩrĩndĩ kĩa bũrũri ũkai kũrĩ Ngai, kĩrĩndĩ kĩa bũrũri mũtiũke kũrĩ Ngai, kĩrĩndĩ kĩa bũrũri ũkai kũrĩ Ngai, muone Mwathani witũ, mũtiũke tũmũhoe, Mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, yawe Mwathani witũ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩta tũke nĩgetha Mwathani tũke tũkũhoe, tũke tũkwĩre maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo, nawe nĩgetha ũtwĩre, tũge gũcokagĩria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ, noguo ũratonyirie mweri ũyũ wa gatandatũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai tondũ nĩ tha ciaku nyingĩ, na gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, twamenya kwĩna ingĩ mekwendete kuona matina wona, no ithuĩ Ngai tũtigwĩkĩte wega, no tha ciaku ũgĩtue moko-inĩ maku, ũkorwo hamwe na ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa gatatũ, na Mwathani maũndũ marĩa mothe tũgwĩka magũkumie Mwathani, na ithuĩ tũrehere kĩrathimo, twerekereria kũrĩ we Ngai, nĩgetha Mwathani ũtuĩke mũteithia witũ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ ũcio mwathi na mũhonokia witũ twahoya. Twamũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai agĩtũhe wega wake na ũtugi wake, agĩtuoneria tha ciake nĩgetha tũmũgoce na tũmũtĩe. Mũkĩigua mũnyitĩtwo ũgeni na mũigue atĩ haha Ngai egũtwĩtĩte mũthenya wa ũmũthĩ, o toguo twaina tũke tũmũhoe. Tembũra Ngai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu, mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha, na Ngai ũcio ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aihũirwo nĩ ũtugi, nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Thana gũkĩra ciuma kũrĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũremete tũkaga kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake iria thĩte.
ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa kuria Ngai nitukwira handu haingi twemenyagire mehia maitu na maganu maitu moibura na tusikana magwikire takana mutaithe Ngai the witu mwene hinya wothe no ni wega tumoiburage na ngoro cienyihitie na ningi na ngoro iheraga na imuro magirira nigetha tuone kuhero mehia macio ni undu wa utugi wake ona tha ciake itangigereka ona kungituika ntwagire tuburagire Ngai mehia maitu enyihitie hindi ciothe no makiantwa twikayo hindi tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugosha muno twatwane gwika na ningi uthikiro wake mutheru muno ningi kumuha ni undu wa maundu maria tubataritio nimo ni undu wa miri itu ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndakimuthaitha inyuothe muge mohoro maya na ngoro the na migambo mihoreru nigetha mahaya maitu makinye giti-ini kia Ngai kia unene o iguru tuge twi hamwe tukiuga ithe witu na hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia twititie njira yaku tugatua tamburi ciurite ni turumire muno maundu ma ngoro ciitu na meria macio ni twitie maathani maku matheru tutiikite maundu matwaini gwika na ni twikite maundu matani gwika na ngoro ciitu itandu itarwarite no riri mwathani tuiguire thahiu nyamariku Ngai kirira mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o taredio no Jesu Kristo mwathani witu iguru wake itikira automate thutha uyu ture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku ria murigocagwo Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Yesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwe no makiria enda atiga waganu wake nigetha ature muoyo ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciiri andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mehererio niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania ni undu ucio nitumuthaithei atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika handu ha hindi ino matuike ma kumukenia na ningi atume mithire itu iria matuko maitu maria matigaire ningi tuika miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira o mwe witu akona muo tagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu the witu iguru ritwa lako ni riamurwo thamaki waku uke uria wendete we ni wika guku thi tore wika oku iguru tio muthi cia utuigana na utuhere mehia maitu o tore tuhara matihagia ndugatwe magerio-ini no utonokagio uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen mwathani turumairo mucitu Ngai wa gutuhonokia ithe witu arogocwo na muriu na roho mutheru na gutari riu na gatuika hingo ciothe tene na tene amen kwaya mtogori koina the night ukanito inere Jehova tukenete twanirire igari aria tuhonokia nituthie iturugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanire na thaburi tukenete ni undu Jehova ni Ngai munene na ningi niwe thamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake ia rinene ni riake na niwe wariumbire moko make nimo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturie ndu Jehova mũtũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe ningi makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa
ngĩigua nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa ithe ũcio ngĩtanakarĩte nĩma matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo na mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kurugama ũguo thaburi ya 45. Ngoro yakwa nĩ gũtherũka irathũrũka ũhoro mwega, ngwaria iria harĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũthamaki, rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. We ũrĩ nyoko gũkĩra ciana cia andũ ciothe, mĩromo yaku nĩmĩitĩrĩrie ũhoro wa ngoga, nĩkĩo Ngai akũrathimĩte irathima rĩtakaga. Wĩohe rũhiũ rwaku njohero, we njamba ĩno, wĩkĩre riri waku ona ũkaru. We na ũkaru ũcio waku, thiaga ũkuĩtwo nĩ mbarathi yaku, o ũgĩtoragia, ũkĩrũagĩrĩra ũhoro wa ma na ũhoreri na ũthingu. Guoko gwaku kwa ũrĩo gũkuonie maũndũ ma gũtuana nda. Mĩguĩ yaku nĩ mĩũgĩ, irĩndĩ ikũng'aũka magũrũ-inĩ maku, ithece ongoro cia thũ cia mũthamaki thĩiniĩ. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, we Ngai, nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Mũthĩgi ũrĩa ũthamakanagĩra naguo nĩ mũthĩgi ũrĩa ũgerereri. We nĩ wendire ũthingu, ũgĩthũra ũmaramari. Nĩkĩo Ngai ũrĩa waku agũitĩrĩirie maguta ma ũkeni gũkĩra arĩa a icera rĩaku. Nguo ciaku ciothe inungĩte o manemane na udi na mũndarathini. Nĩwe wĩmũkenie nĩ inanda irainio nyũmba cia ũnene iria ngemie na mĩguongo. Atumia-inĩ yaku arĩa ngatha harĩ o airĩtu a anene. Mwena waku wa ũrĩo hakarũgama mũtumia waku, mũthamaki ehumbĩte nguo cia thahabu ĩrĩa ya Ofiri. Mwarĩ ũyũ, thikĩrĩria wone na ũtege gũtũ gwaku atĩrĩ, riganĩrwo nĩ andũ anyu o na nyũmba ya thoguo, nĩguo mũthamaki akerirĩria ũthaka waku, amu nĩwe mwathani waku, nawe kĩmwĩkagĩrĩre. Mũirĩtu wa thoguo nake nĩ akarehe itega, itonga cia bũrũri nacio nĩ ikeyendereria harĩ we. Kũu thĩiniĩ mwarĩ wa mũthamaki no riri mũtheri enaguo, nguo ciake itumĩtwo na ndigi cia thahabu. Arĩtwaragwo kwĩ mũthamaki ena nguo iria ndarahe. Airĩtu a thiritũ yake arĩa mamumĩte thutha marĩrehwo kũrĩ we. Marĩrehwo na gĩkeno na ndũhiũ matonye nyũmba ya mũthamaki. Handũ ha mathoguo hagacoka ciana ciaku iria igatua anene kũndũ na kũndũ thĩ yothe. Nĩngatũma rĩtwa rĩaku rĩrikanagwo nĩ njiarwa ciothe, tondũ ũcio ũkagathagwo nĩ irĩndĩ nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia
ithomo ritu ria mbere tukuriona Jona 2 kwajĩrĩria kamuhari ka mbere kinya kamuhari ga 10 namba cia kuona narua nĩ 1069. Ithomo ria mbere tukuriona Jona 2 kwajĩrĩria kamuhari ka mbere kinya kamuhari ga 10. Angĩkorwo mwĩ hau rekei tũnyitanĩre. Hĩndĩ ĩyo Jona agĩcoka akĩhoya Jehova Ngai wake arĩ o nda ya kĩũngũyũ kĩu. Ningĩ akiuga atĩrĩ, ndĩrakaire Jehova nĩ ũndũ wa thĩna wakwa, nake aranyamũkĩria. Ndĩragũtũka ndĩ o nda thĩinĩ kwa ngoma, nawe ũrathikĩrĩria mũgambo wakwa. Amu rĩ, ũrandikĩirie kũrĩa kũriku o gatagatĩ ka iria rĩrĩa inene. Mũiyũro ũcio wa maĩ ũrathiũrũrũkĩria mĩena yothe. Ndiihũ ciakuo ciothe o gwata makũmbĩ ma maĩ irahumba. Ndĩrakiuga atĩrĩ, ndĩ mũingate ngathengio mbere-inĩ ya maitho maku, no atĩrĩ, nĩngerorera o rĩngĩ hekaro yaku theru. Maĩ macio maingĩ nĩmarandigicĩirie makandonya o nginya ngoro thĩinĩ. Iria rĩu iriku nĩrathiũrũrũkĩria rũrenda, nĩrũrethiũrũrĩire mũtwe. Ndĩrarikĩria o kinya itina-inĩ cia irĩma. Thĩ ĩrahingĩrĩria na mĩgĩko yayo gwata tene na tene. No rĩrĩ, rĩu nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima, we Jehova Ngai wakwa. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahotekire ĩrĩ o thĩinĩ wakwa, no ndĩraririkanaga Jehova. Ihoya rĩakwa rĩratonya o harĩ we, o thĩinĩ wa hekarũ yaku theru. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ, o makwĩhenia, nĩ gũtigana matiganaga na ũrĩa mũmaiguĩire tha. No niĩ rĩ, nĩndĩkũrutagĩra magongona ma mũgambo wa gũcokia ngatho. Nĩngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokania no kwa Jehova. Nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndagĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ noguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe twana ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrĩrũ, githĩ to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene.
Mwathani agocwo kanitha. Thomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atumwo 23. Atumwo 23. Twambĩrĩrie mũhari wa thĩinĩ wa 12 tũikũrũke. Namba cia kuona na ihenya ni 1265. Ngiri ĩmwe na magana merĩ ma 65. Atumwo 23 twambĩrĩrie mũhari wa 12. Na angĩkorwo nĩ muonete kei tũthome. Na gwakĩa rĩ, Ayahudi magĩthiĩ ndundu makĩrĩkanĩra, makĩohana mwĩhĩtwa atĩ matingĩrĩa kĩndũ kana manyue matambĩte kũraga Paulo. Nao arĩa marĩ a ndundu ĩyo nĩ makĩrĩte 40 magĩgĩthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri, makĩmera atĩrĩ, nĩtwĩohete na mwĩhĩtwa mũnene atĩ tũtirũma kĩndũ onakĩ tũtambĩte kũraga Paulo. Tondũ wa ũguo rĩu mwĩrane na mũnene ũrĩa wa thigari mwĩ hamwe na kĩama atĩ amũikũrũkie harĩ inyuĩ, mũikare ta mũkwenda gũcira ũhoro wake makĩria. Na ithuĩ rĩ, nĩtũgũkorwo twĩharĩirie tũmũrage atanamũkuhĩrĩria. Nake mũihwa wa Paulo nĩaiguire ũhoro ũcio wao wa kũmuoheria, agĩthiĩ agĩtonya nyũmba ĩyo ya thigari, akĩĩra Paulo. Nake Paulo agĩĩta mũnene ũmwe wa thigari 100, akĩmwĩra atĩrĩ, twara mwanake ũyũ kwĩ mũnene ũrĩa wa mbũtũ, nĩgũkorwo arĩ na ũndũ ekwenda kũmwĩra. Agĩgĩthiĩ nake akĩmũtwara kũrĩ mũnene ũcio wa mbũtũ, akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio muohe ti Paulo. Ti Paul nĩekũnjĩtĩte njũke harĩ we, athaitha atĩ ndehe mwanake ũyũ harĩ we, arĩ na ũndũ ekwenda gũkwĩra. Nake mũnene ũcio akĩmũnyita guoko, akĩmuhĩra ndundu, akĩmũria atĩrĩ, ũkwenda kũnjĩra atĩa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Ayahudi nĩ marĩkanĩire makũhoe atĩ ũroke gũikũrũkia Paulo rũcinĩ harĩ kĩama, gũtuĩke ta wendete gũtuĩria ũhoro wake wega makĩria. Na rĩrĩ, menya wĩtĩkĩre nĩgũkorwo nĩ harĩ andũ ao makĩrĩte 40 mamuoheirie njĩra ĩno. Nao nĩmeohete na mĩhĩtwa atĩ matingĩrĩa kĩndũ kana manyue matambĩte kũmũraga. Na rĩu nĩmeharĩirie, metereire maigue atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte. Aigua ũguo, mũnene ũcio wa mbũtũ agĩkĩreka mwanake ũcio athiĩ, akĩmũtaara atĩrĩ, menya wĩra mũndũ atĩ nĩwanyumĩrĩria maũndũ macio. Agĩcoka agĩĩta anene erĩ a thigari 100, akĩmera atĩrĩ, thagathagai athigari 200 na athigari a kũhaica mbarathi 70, ona andũ marĩ na matimũ 200, nĩguo mathiĩ Kaisaria thaa 3 cia ũtukũ.
na ningĩ hagie mbarathi nigetha athigari matware Paulo ahaicĩte mbarathi mamũkinyie kũrĩ Felike ũrĩa barothi hatarĩ ũgwati. Agĩcoka akĩandĩka marũa akiuga ũũ: nĩ niĩ Claudio Lucia ndakwandĩkĩra marũa maya we barothi mũgathe Felike, nĩ ndakũgeithia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ anyitĩirwo nĩ Ayahudi nake atigairie hanini oragwo nĩo. No rĩrĩ ndaiguire atĩ nĩ Mũroma, ngĩthiĩ na athigari ngĩmahĩta ngĩmũhonokia, na ndenda kũmenya ũndũ ũrĩa mamũthitangĩire. Ngĩmũtwarithia harĩ kĩama kĩao, ngĩkĩona atĩ nĩ mũndũ wa kĩrĩra kĩao athitangĩirwo, na gũtirĩ ũndũ acukĩtwo naguo ũngĩtũma oragwo kana ohwo. Na rĩrĩa menyithirio atĩ nĩ harĩ ũndũ ũthugundĩtwo na wara wa gwĩka mũndũ ũcio ũũru, ndamũrekia kũrĩ we o rĩmwe, na ndera andũ arĩa mamũthitangĩte atĩ onao mathiĩ marie ũhoro wake mbere yaku. Tiguo na ũhoro. Wagĩtuĩka ũguo rĩ, athigari magĩthiĩ na Paulo o ta ũrĩa maathĩtwo, makĩmũtwara ũtukũ makĩmũkinyia Antipatiri, na mũthenya ũyũ ũngĩ makĩroka kũmũtigĩra athigari arĩa mahaicĩte mbarathi mathiage nake. Magĩcoka nyũmba yao. Nao acio mahaicĩte mbarathi rĩrĩa makinyire Kaisaria makĩnengera barothi marũa macio, nake Paulo makĩmũrũgamia harĩ we. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Neho ndahoirio honokio, akĩhonokia mũnyendi, mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai. Mũkũrĩ wakwa akĩhonokia na aka mũrũ wa Ngai. Tũrũgamĩte ũguo tũnyitanĩre gwĩkĩra wĩtĩkio hitũ hinya na wĩtĩkio wa tũmwo tũkiuga: nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩhaica akĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, agaikarĩra guoko-inĩ kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acire memora makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Hingo njega yako hoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra
mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera ũhonokia. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa ũtatũ. Mwathani, we ũtagaga gũteithia na gwatha andũ arĩa ũreraga magwĩtigĩrĩte makũrũmĩrĩire na makwendete. Tũikarie twagũthaitha na gũikarania kũrĩa kwega gwaku, na ũtũme atĩ twĩtigagĩre na twendage hingo ciothe rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai wewe kiumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone mũhotaga thira. Ningĩ ra witũ ndũhanaine na ũkombo ona hanini, tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku cinyihĩtie tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Ningĩ tũkĩoka kũgitwo no tũtigĩtigĩra hinya waku othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani the witũ wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tene na tene, na ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha. Ningĩ twĩkae marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũũri gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca Mwathani, moke matongorie tũgoce Mwathani, tũmũinĩre Mwathani, tũmwambaranie Mwathani tondũ Mwathani ũcio nĩ mwega, na tũgwe magũrũ-inĩ ma Ngai tũkĩmũthaithana nĩgetha nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mabũrũri, nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku. Tũrũgame nĩguo tũgoce Ngai tũkenete. Bwana sifiwe. Haleluya kanisa. Ona kwĩna heho ĩkayugo Mwathani arogocwo. Tũgũthiĩ kũina kĩgoco na Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka wega. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, tũmwĩre wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Yesu inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Hede mwetene kore muthamaki. Kore wathamakaga Babironi. Atehewa wataithire Israeli. Matura meko boboro. Yosio na idwe. Gereria hiyoke. Endanagai, endanagai. Emore waro ikoye kagea. Modoka mamorani. Mokagea. Naoge bote. Edo mwetene kore muthamaki. Kore wathamakaga Babironi. Enehewa wataithire Israeli. Mature. Mature meko boboro. Yosio na idwe. Gereria hiyoke. Endanagai, endanagai. Emore waro ikoye kagea. Modoka mamorani. Mokagea. Naoge bote. Etomiga Israeli matahwa. Etodo de mareire nalagai. Yake marakara diado nodo. Akweya mazade. Idwe. Gereria hiyoke. Endanagai. Emore waro ikoye kagea. Modoka mamorani. Mokagea. Naoge bote. Egetomiga Israeli matahwa. Etodo de mareire Akega yake marakara diado nodo. Akweya mazade. Makena inywe. Endanagai. Mokagea. Mokagea. Wapi shangwe na vigelegele? Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Haya, ruka kidogo. Ruka, ruka. So, ruka. Rukia Yesu kidogo. Ruka, ruka. Wapi shangwe na vigelegele? 1, 2, 3, 4. Jesus. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Hallelujah. Tiga wari mwana wako kedowerera. Dosya goro yakwa nesiga. O tiga wajarage. Kazira mode meke kaga sigaware mwana wako kedo dosya goro yakwa neshiga
Jesu no mwira ni wega ni tondu ni Jehova ni tondu kwambaragia na ni tondu gutia muthamaki wa thamaki wewe yoretwo ni Ngai witũ ni tondu kwambaragia na ni tondu gutia igwa ni guthikora-ini yake yokũgwĩta na nĩũkũmwĩra nĩ wega nĩatwĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũke tũmwambararie ambararia kanua gaku igwa nĩ gũtumũra kanua gaku wĩra Jesu nĩ wega. He has given us this time Jehova nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ ũrotũririkana rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova arĩkorwo aririkana atumia rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũririkane athuri rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũririkane airĩtu na anake ona ciana citũ Ngai witũ tũkwenda gũkwambararia tũkwenda gũgũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwega Ngai witũ. We want to give you thanks Jehovah for all that you have done in our lives. We give you all the praise, we give you all the glory, we give you all the honor. You are Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Jehovah Elohim. There is none like you Jehovah. We have come by the throne of mercy so that we can be able to praise you and to worship you Jehovah. Ndio maana twaja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ishiye milele na Mungu mwenye uwezo. Jehova nitwakwambararia na nitwagũtĩĩa wewe igũrũ mũno gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ririkana kanitha witũ twĩke wega Ngai tũrathime ithe witũ wa matu-inĩ nĩtwakũrĩrĩra Ngai nĩkũ kũngĩ tũngĩũka tigana kũrĩ we nĩkũ kũngĩ tũngĩũka tigana kũrĩ we ũteithio witũ ũngiuma nako tigana umire kũrĩ we ũteithio wa bamĩrĩ itũ ũngiuma nako tigana umire kũrĩ we ũteithio wa kanitha witũ ũngiuma nako tigana umire kũrĩ we. We give you the praise, we give you the honor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Wewe wama na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtana tawe Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rathima kanitha witũ rathima mũtungatĩri witũ rathima leaders aitũ evangelists aitũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu magĩtungata kanitha ũyũ witũ Ngai maheage hinya mekage wega maheage ũũgĩ waku in the mighty name of Jesus. Athuri a kanitha marĩ moko-inĩ maku magĩtongoria kanitha ũyũ mwathani ũmarathimage Ngai ũmekage wega Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩĩa ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩmenyaga atĩ nĩũgwĩka maũndũ mega na nĩũgũtũrathima Jehova igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ĩiyũire nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri. Ithe witũ mwega na mũtugi o we mũigua tha we warĩ kuo we ũrĩ kuo rĩu na ũgũtũũra tene na tene. Twathengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ mũthamaki ũrĩ tha tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩtũũrĩre itũ ona nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ tũheire. Ngai mwega ti kwagĩrĩra twagĩrĩire maitho-inĩ maku no nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ wa wendo waku kũrĩ ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩkĩo twĩ muoyo nĩkĩo ithe witũ mũthamaki twĩ haha tũkĩraha mawega waku ithe witũ. Tũgũkĩenda gũgwĩta Ngai mwega nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai mwega tũgĩkwĩra marĩa tũrenda gũkwĩra nĩgetha Ngai mwega ũtuĩke wa gũtũhingĩria na gũtũcokeria mahoya maitũ mũthamaki mwega. No tũkorwo mũthamaki ihoya rĩu tũrahoya kana mũndũ arahoya rita rĩa 70 na rita rĩa 100 kana rita rĩa 1000 no ũrĩa kũrĩ nĩ ũiguaga mũthamaki ũrĩ tha na ndũrĩ wakirĩra andũ aku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua Ngai na nĩkĩo twĩ haha ithe witũ mũthamaki ũrĩ tha na tondũ nĩweranĩire rĩrĩa hena erĩkana atatũ mũthamaki ũrĩ tha maũndũ marĩa makahoywo nĩ ũkamaigua. Gĩtũigue rĩu mũthamaki ũrĩ tha nĩguo twagũthaitha twakũhoya wĩtĩkĩre gũkana nĩgetha Ngai mwega wĩigue rĩtana ritũ. Igua rĩtana ritũ mũthamaki ũrĩ tha nĩ twagũthaitha nĩ tũgũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũka mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ Ngai mwega twĩna mũkayo Ngai nĩ tũrakaya nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai iria ciũrĩire maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega ithe witũ. Nĩ tũrakaya mũthamaki nĩ ũndũ wa athuri aitũ nĩ tũrakaya Ngai mwega nĩ ũndũ wa atumia aitũ
niturakaya ni undu wa bururi ule muthamaki uri tha uthinikirite o mundu kona yake muthamaki mwega twakihoya wega waku nigetha witikire guka Ngai no twike muthamaki wa guturugamiria maundu mothe etikira Ngai mwe gutugiria maithori na gikeno Ngai tutwikite muthamaki akurira muthamaki uritha amwe makarira mehithite tu appoint amwe makomi suicide Ngai amwe muthamaki uritha mastrike ni depression stress na maundu maria mangi Ngai mwega turona mwana muthamaki uritha kana mwanake wa miaka 28 kiura mutumia wake na kana gake Ngai ni undu wa ukorwo muthamaki ni akinyitwo ni muturire muico Ngai ithuĩ tutigũkua muthamaki uritha na tutigũtindĩkwo nĩ maũndũ no ĩndĩ nĩ ũgũtũũkĩra Ngai muthamaki uritha nĩ ũgũtũrũgamĩria maũndũ mothe marĩa maratũnyarira Ngai tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũũra muoyo na nĩgetha tũhote kũraha mawĩko maku Ngai gĩũke ithe itũ muthamaki uritha na tondũ twĩ haha muthamaki nĩ ũratuona na tondũ twĩ haha muthamaki nĩ ũratũigua etĩkĩra ihoya ritũ muthamaki mwega nĩ tũgũkũria na gĩtĩo Ngai ũcere o mũciĩ muthamaki mwega gũtirĩ kũndũ gũtarĩ gĩkombe maranyuĩrĩra Ngai gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mũigua Ngai mwega ũramatheca na ihinda muthamaki rĩa kũhinya mũigua ũcio na mahira nĩgetha andũ acio makinyũkie wega matarĩ na ruo Ngai nĩ tondũ muthamaki wĩ Ngai wĩkaga ĩtacũthĩrĩria wombire igũrũ na thĩ na kũgweta ciugo muthamaki kũrĩ mĩtũrĩre itũ muthamaki nĩ kaũndũ kanini gweta kiugo kĩa ũhonio kũrĩ mĩĩrĩ itũ gweta kiugo kĩa ũhonio muthamaki ũrĩtha kũrĩ biacara citũ gweta kiugo kĩa ũhonio muthamaki kũrĩ maũndũ marĩa maratũgia Ngai gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma andũ athĩ no etĩkĩra ihoya ritũ nĩ tũkũria wĩtĩkĩre gũka Ngai nĩ tũrakwenda hakuhĩ muthamaki ũrĩtha tũtarĩ nawe tũtingĩhota gũkinyũkia tũtarĩ nawe tũtingĩhota gũthiĩ no twĩ nawe nĩ tũgũtorania twĩ nawe muthamaki ciana nĩ ikũrũgama twĩ nawe ciana itikũingatwo nĩ ũndũ wa school fees twĩ nawe muthamaki ũrĩtha tũtikwaga gĩa kũrĩa ĩtarora mĩhuko itũ muthamaki no ĩrwo nĩ mĩtarũku no Ngai ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ngoma arenda kuona mĩhuko itũ ĩtarĩ kĩndũ nĩgetha tũtuĩke Ngai mwega ũkorwo muthamaki nĩ tũranyarairĩka no gwatanda gĩkeno gũthiĩ na mbere twandikire na twandikire tũrĩ ithuothe twauga atĩrĩrĩ Ngai tũtigũthĩnĩka rĩngĩ tũtikũrĩra rĩngĩ Ngai tũtigũturwo rĩngĩ muthamaki ũrĩtha tũtigũconoka rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ ũndũ mwerũ kũrĩ mũtũrĩre witũ Ngai ũndũ mwerũ kũrĩ maũndũ marĩa twĩ namo maratũgia Ngai gĩũke iritha witũ muthamaki nĩ tũgwetereire gatũrũme ka Ngai aingĩ arĩa megĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ arĩa maraina gũturwo muthamaki mwega mĩĩrĩ yao ĩgatutua Ngai makorwo maturwo nĩ mahĩndĩ Ngai na nzi ciao ikarehe thĩna ithe witũ no twĩ hamwe twauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ũrarehe ũhonio muthamaki mwega gatũrũme ka Ngai tũgĩthiĩ na mbere na service muthamaki mwega ihoya rĩrĩa muthamaki o mũndũ ekũrũgamia mbere yaku Ngai tuĩke wa kũmũhingĩria kiumia gĩkĩ kĩroka na nĩgetha mũthenya wa kiumia Ngai agoka muthamaki na ũira mwerũ atĩ nĩ wĩkaga ithe witũ gatũrũme ka Ngai tũririkane no tuĩke wa gũtuĩka wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru tũrũgame na igũrũ wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma kĩhoti Ngai kĩhoti Ngai tũgĩthiĩ kwĩharĩria gũcokeria Ngai ngatho mũthenya witũ wa kiumia gĩa kerĩ kĩrĩa tũcokagia ngatho tũgũthoma ciugo thĩinĩ wa Atũmwo 10 rĩu rĩ kũu Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Kornelio wathaga thigari 100 na mbũtũ yetagwo mbũtũ ya Italia mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai akamwĩtigĩra marĩ hamwe na andũ ake othe akaheanaga indo nyingĩ agatuga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe na rĩrĩ mũthenya ũmwe thaa 9 akiumĩrwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmuona arĩ wega agĩũka harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ Kornelio nake Kornelio akĩmũcũthĩrĩria makĩte akĩmũria atĩrĩ nĩ atĩa mwathani nake akĩmwĩra atĩrĩ mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga ona ũheani ũrĩa ũtũraga ũheanaga indo naguo rĩ nĩ ũkinyĩte igũrũ igatũma ũririkanwo nĩ Ngai
na rĩu tũma andũ Jopa mathiĩ magĩre mũndũ wĩtagwo Simeoni ũrĩa wĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ Petro, nake nĩ mũgeni ũikaraga kwa mũndũ wĩtagwo Simeoni ũrĩa mũtanduki wa njũa, na nyũmba yake ĩrĩ rũhari-inĩ rwa iria rĩrĩa inene. Nake mũraika ũcio amwarĩria agĩũkĩra agĩthiĩ, agĩcoka agĩĩta ndungata ciake na mũthigari ũmwe we amũrĩire Ngai athurĩtwo kũrĩ andũ arĩa angĩ, akĩmera akĩmaikaranagia nake hingo ciothe, na arĩkia kũmahe ũhoro ũcio wothe akĩmarekia mathiĩ Jopa. Mwathani we wĩ Ngai ũtũũraga tene tene, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai mũtũũra muoyo. We ndũriganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa Mwathani waneka ona marĩa wanekĩra andũ. Na Mwathani Ngai watũririkana ndungata yaku Korinelio, ĩrĩa Mwathani Ngai wamĩririkanĩte na ũkĩmiumĩrĩra na kĩroto na kũmũraika, nĩgetha agatũme ndungata yaku yũke nĩgetha ĩtungate thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre ona andũ a ndũrĩrĩ. Ona rĩrĩa Simon akinyĩrĩire ũhoro ũcio ndonaga, no nĩ wamumĩrĩirie na ũkĩmũririkania thiĩ gĩikaro kĩu gĩa Simeoni gĩa Korinelio. Mwathani Ngai mawĩko maku nĩ ma tene tene, na marĩa twĩkaga Ngai no monaga, na no twĩciragia maũndũ mega. Tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ kĩa mweri 14 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026, gũkwĩra nĩ wega Ngai twaririkana kũrĩa ũtũrutĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka wa 2026, ũgĩtũkĩria mweri wa Januari, ũgĩtũkĩria mweri wa February, ũgĩtũkĩria mweri wa March, ũgĩtũkĩria mweri wa April, na ũratũkĩria mweri wa May, na rĩu Mwathani watũtonyia mweri ũyũ. Mĩeri ĩno gwĩkĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, ũgakama thĩinĩ wa bũrũri, ũgoka thĩinĩ wa thĩ, ona ũmwe ũgokĩra kũrĩ ithuĩ Mwathani. No gĩkeno kĩnene Mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo twĩho muoyo na mũthenya wa ũmũthĩ. Ona gatagatĩ-inĩ ka hatĩka nyingĩ cia mũtũrĩre Ngai ũgakorwo wĩ Ngai na gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, tũtiroya ũguo tũhũ. Na rĩu Mwathani tondũ nĩ twaigire mũthenya wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri nĩ tũrĩũka ta kanitha ũyũ gũgũcokeria ngatho. Wĩtĩkĩre Ngai rĩu kwamũkĩra ngatho iria tũkũrehe Mwathani, na tũtigoke Mwathani na ũndũ wa kũmenyera, no Mwathani tũririkane ũrĩa ũtwĩkĩte na kũrĩa Mwathani ũtũkinyĩtie, ona kũrĩa tweteire kũrĩ Mwathani, gũkwĩra atĩ no we tweteire hinya waku, tondũ tũtihota gũthiĩ ithuiki Mwathani, no twanyitwo nĩ guoko gwaku Ngai. Ndũgatũtiga tondũ nĩ ũtũratwĩra wĩ hamwe na ithuĩ nginya ithiro rĩa mahinda. Na rĩu Ngai Ithe witũ wa igũrũ, woya ũtungata ũyũ ũrĩ wa gũcokeria ngatho, na ũrĩ wa gũkũhoya Mwathani ũtũtware na mbere nginya kũrĩa Mwathani ũkwenda gũtũtwara. Twakĩruta rĩu igongona rĩrĩ Mwathani twĩna ngoro hehenjeku, twĩrirĩte mehia maitũ Mwathani marĩa tũkwĩhĩirie tũgĩciria na tũkĩaria na tũgĩka. Ona kũrĩa Ngai twanaga gwathĩkĩra mũgambo waku, tore kiugo gĩaku kĩratũririkania mweri ũyũ ũrĩa Jona agire kũigua gwathĩkĩra mũgambo waku, no Ngai ũgatũririkania gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Mwathani hatarĩ gĩtũmi. Na Mwathani ũgatũririkania atĩ tũtikanorere ihinda rĩa gwĩka wega, tondũ Mwathani ihinda rĩa kinya rĩrĩa Mwathani nĩ ũgatũrĩha, tondũ wĩ Ngai mũtugi. Gĩũke rĩu Mwathani ũtuoe, na woe rũgoci rũrũ witũ, na wamũkĩre indo iria tũgũkũrutĩra nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũgũthiĩ ũrĩa tũthiaga, tũgoka na bomu twaihũra haha, tũkahoerwo, tũgacoka acio angĩ magoka. Kai Jesu nĩ mwega, twendetio, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ, awe na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa weri
mwathani Ngai we nĩwe mũheani wa indo ciothe kuma muoyo na mĩĩrĩ ĩno tũhũthĩraga na nĩũmĩendete mũno nĩũmĩhonagia yarwara ũkamĩhe irio yahũta ũkamĩmenyerera kiumagara na gĩcoka kũrĩa tuonetie tũikarage nĩwe mwene indo iria ciothe tũhũthĩraga ciĩ gũkũ thĩ na mwathani tukĩte handũ haha tũtongoretio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩoka mbere mwathani gũcokia ngatho citũ kũrĩ we Ngai nĩgetha tũkwĩre nĩ ũtwĩkĩte wega andũ aya nĩ ndungata ciaku mũgũnda-inĩ waku wa mĩthabibũ mwathani nĩkuo makoretwo makĩruta wĩra na hinya ũrĩa ũmahete na ũũgĩ ũrĩa ũmahete nao mũndũ nĩonete umithio na Ngai ithe witũ tũririkanagia ũhoro wa gũgũcokeria ngatho na agatũhe kĩoneria kĩa mũndũ ũrĩa werũcomorire harĩ andũ arĩa 10 mahonetio mangũ ũrĩa wakeneirwo nĩ Jesũ nĩ ũndũ wa gũcoka kuuga nĩ wega aya mwathani witũ nĩ mahũndũka ũmaringĩire ciama na matirĩ ndũrĩ na thirĩ nao na ũkameka maũndũ manene na makwegania makaririkana gũka makwĩre nĩwe ũratũheire nĩ twacokia ngatho mwathani ona ngoro ici ona meciria maya na methugunda mamo no nĩ mĩĩrĩ ĩno mwathani witũ ĩrĩa ĩrutaga wĩra mũritũ rĩngĩ mũno rĩu nĩ moka kũrekia indo ici mena gĩkeno mwathani tondũ nĩ ũkenagĩra mũno mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete maroka gũgũcokeria ngatho mwathani meyoere tarĩ mathaga maku ma gwĩtĩaga namo tondũ wetĩire na Ayubu ũkĩarĩria Shaitani kana nĩonete ndungata yaku njĩhokeku andũ a mwathani witũ mena wĩhokeku thĩinĩ wa ngoro ciao ũromarathima ũromongerera ũromatheremia ũromahonia mĩrimũ ũromahoneria mĩrimũ arĩa marwarĩtie no ũrometĩria indo ciao iria marutĩire wĩra magathigina na maratunywo twametĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũhotani macira marĩa mangĩkorwo namo nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ mwathani witũ meka wĩtĩkĩre rĩu matua nĩ marĩka na nĩ mahotana romaneana moko-inĩ maku na twarathima moko maya mothe manyitĩte iheo ici cia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda twamũtegera na wendo nĩgũtũĩkĩra twamuoya twamũtegera na wendo atwererie mũgwati mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo atwererie mũgwati mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo atwererie mathĩna mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku marĩkia gũka kĩũngano-inĩ gĩkĩ cia mĩĩrĩ na cia ngoro nĩgetha moke magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa mekĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tiga nĩwe gũkorwo rĩmwe wao Mwathani o mangĩrĩ kũhoteka
no nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania kuma maandĩko-inĩ maku matheru atĩ we wĩ mwena witũ tũrĩ makĩria ma hotani. Thengio nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ũtuĩkĩte wa kũmahe, guoko gwaku kwĩ hinya nĩ kũmarũĩrĩire mbara ciao ciothe thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nao. Ngai mwene hinya wothe nĩwe wĩkĩte maũndũ maya. Mamwe Mwathani nĩ marahoete na ũramacokeria, mamwe nĩ mahoete na matirĩ maracoka, no nĩ maragũcokeria ngatho nĩ ũndũ mena wĩtĩkio atĩ maũndũ macio nĩ magũkinyĩire na Mwathani ũgũtuĩka wa kũmacokeria. Mamwe nĩ mona matirahoete, no nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku Mwathani ũratuĩka wa kũmahingĩria. Ngai, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho kuma thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani, reke rĩgĩe na mũtararĩko mwega na kũrĩ we, nĩgetha kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩao. Thengio Mwathani nĩ twagũthaitha atĩ nĩ ũndũ wa gĩĩko gĩkĩ Jehova, ũngĩrotuĩka wa kũmeka wega Ithe witũ, reke mĩgũnda yao ĩtuĩke ya gũciara maciaro maingĩ, reke indo iria maũndũ marĩa mothe mekaga na moko mao matuĩke ma gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twahoya nĩ ũndũ wa ciana ciao na bamĩrĩ ciao, atĩ thayũ waku ũkoragwo kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa kũmathiĩ mbere na kweheria nduma yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ mbere yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na mamahoya marĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro marĩ ngoro-inĩ ciao, ũromarora na tha ciaku Ithe witũ igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, na ũtuĩke wa kũmahingĩria. Mathondekere njĩra Ngai ona kũrĩa gũtarĩ njĩra, nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Arĩa matokete moke. Eo cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehema tũgakena mũno twamũrehere. Twarehema tũgakena mũno twamũrehere. tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩyo. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, nĩũkamũrehere magetha maitũ. Ithe witũ na mũtugi owe mũigwatha, we watũmbire ũgĩtũiga mũhuro ũyũ wa riũa, ũgĩcoka ũkĩhe mũndũ wathani wa indo ciothe iria cirĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai mwega, ũgĩtwĩra Ithe witũ mũthamaki ũrĩ tha, o mũndũ atuĩke wa kwĩgwatĩra na atuĩke mũthamaki ũrĩ tha wa kuonjorithia kĩrĩ ona. Mũthamaki ũrĩ tha wa mũrathima akaririkana Ngai mwega gũcokeria ngatho. Ona to ũguo Ithe witũ mũthamaki ũrĩ tha, makĩria gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake. Ithe witũ mũthamaki ũrĩ tha, kĩririkana ndungata ici ci mbere yaku, ikĩenda Ithe witũ mũthamaki kaũndũ karĩa kamwe manakwĩra, karĩa Ithe witũ mũthamaki megũkwĩra, ona karĩa Ithe witũ mũthamaki megũtamũka thutha ũyũ, ũtuĩke wa kũmahingĩria Ithe witũ. O ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtwĩraga tangĩriai ndĩmũhingũrĩre na ndirica cia igũrũ. Aya nĩ kũgeria marakũgeria nĩgetha mone ti itherũ wĩ muoyo na wĩ Ngai ũtũũraga, ona makĩria wĩ mũheani Ithe witũ. Makĩrĩ haha mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha Ngai mwega ũtuĩke wa kũmonekanĩra. Mũthamaki ũrĩ tha, may you stretch your muscular hand, guoko kũu kwĩ hinya, kũu gwĩ tha nyingĩ na kũu kwambararagia, nĩgetha Ngai mwega, ona okorwo Ithe witũ Ngai mwega, mũthamaki ũrĩ tha, matirĩ ona kĩo ũthamaki ũrĩ tha Ngai mwega, rĩngĩ akaunti-inĩ yao kana ikũmbĩ-inĩ rĩao, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ũtuĩke wa kũmultiplithia kĩrĩa mahandĩte. Na tondũ nĩ mahanda Ngai, tuĩke wa kũmaririkana na kũmeka wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Acio angĩ othe marũgame inyuĩ ikarai mũturie maru hau, turiai maru tigai gũkĩra.
ciange marogame ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa indo ici ciareho cia gũcokeria ngatho, ciamũkĩre Mwathani igĩthiĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ingĩtũmwo ikarute. Rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio na rĩtĩĩo, nacio Mwathani ituĩke nĩ mbegũ yahandwo, ĩgethethege ciare ĩtuĩke mũtĩ mũnene ũgĩe maciaro, na maciaro mau Mwathani magatuĩka ma kũrĩo nĩ andũ aku. Mwathani, harĩa hena kĩeha nĩ ũndũ weherie Mwathani, harĩa hena nganja heane kĩĩrĩgĩrĩro, harĩa hekũrwo nĩ hinya Mwathani wongerere hinya Mwathani, nĩgetha andũ aya Mwathani ũndũ wa indo ici Mwathani ituĩke ũteithio wao. Ningĩ Mwathani ũtuĩke mũrĩithi wao na mũtongoria wao, na maũndũ marĩa mothe megwĩka rĩu mweri wa gatandatũ Mwathani mone wega waku na irathimo ciaku. Arĩa mahoete Mwathani meteire Mwathani ũmahingĩrie, nĩgetha Mwathani monage ti itherũ we wĩ Ngai ũtacenjagia, na watũririkania na mũndungata yaku ũguo yoimĩrĩirwo ĩkĩrwo atĩ Ngai nĩ ũmĩririkanĩte nĩ maũndũ marĩa mothe yaneka. Ũgĩtĩkĩre Mwathani kũririkana endo aku aya maruta wĩra ũyũ. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ Mwathani ũtoima na kĩndũ gĩa kũruta Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, no wĩtĩkĩre Ngai gũtũma wamũkĩre ngoro yake Mwathani, tondũ nĩ ũmĩũĩ. Ĩgĩkwĩra nĩ wega Mwathani, gĩgũthaitha atĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Mwathani gũgakinya hĩndĩ ta ĩyo ndakanatigwo ikaire thĩ, no nĩ akona kĩndũ gĩa kũrehe gũgũcokeria ngatho. Na tondũ Ngai we wĩ Ngai mwaramu, wĩka maũndũ manene, ũguo no gũgũkinyanĩria. Twahoya Mwathani ũtugi waku ũtwane hamwe na ithuĩ na ũtũre na ithuĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Na rĩu Mwathani rathima andũ aya ndungata ici ciaku, arĩa rĩu me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o, merũhĩrie ũheani wao kũrĩ we. Twahoya Mwathani ũmaamũre, no ũmaamũkĩre, no maamũre, no mahake ũhako waku wa mwanya wa Roho Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao wothe na kũrĩ kanitha waku na kũrĩ andũ arĩa othe mabataire magocithagie rĩĩtwa rĩaku rĩamũre, marathime makiuma na magĩcoka kuuma rĩu nginya tene na tene. Na rĩu Mwathani aromwamũra, arotũma maũndũ manyu mothe magĩrĩre mweri ũyũ wa gatandatũ, ona amũhe iheo cia mwanya mũtũũrĩre-inĩ wanyu. Na Mwathani arotũma mũmũgocithie kũrĩa guothe mũrĩthiaga na mawĩra-inĩ manyu, na rĩo rĩĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Tũikare thĩ, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena pila, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa gũcokia gĩa kũharĩria retirement ya mũtungatĩri, rĩu nao moke. Wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, wĩna gĩcunjĩ kĩa pila, wĩna gĩcunjĩ gĩa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa retirement ya mũtungatĩri, ũkai rĩu. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩtũhoe ahere ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani tiga ũtũheaga hinya mwerũ nĩ tũnogaga ma. Na rĩmwe tũkona ta tũgũtungatĩte
tatũrĩkĩtie ũtungata na ũgatuongerera hinya ningĩ ũgatweruhĩria o hĩndĩ ĩngĩ. Andũ aya nĩ aku Mwathani Ngai Ithe witũ, arĩa marĩ mbũtũ ya aruti wĩra gwaku mũgũnda-inĩ Mwathani wa mĩthabibũ, nĩ marutĩte wĩra kuo Ngai Ithe witũ, nawe ũkarathima wĩra wa moko mao. Na rĩu moko-inĩ maya mao Mwathani manyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete, nĩgetha magũcokerie Mwathani witũ, mahingie mataro ma ibuku rĩaku, na mareka ũguo makenete Ngai Ithe witũ, nĩ kũmenya nĩ ũgũciĩtĩkĩra. Nĩ wega mũno Mwathani, nĩ ũrĩa Roho Mũtheru aragia na andũ aku ona rĩrĩa mũndũ e wiki. No aya Mwathani nĩwe mathikĩrĩirie na makona gwathĩka nĩ gũkĩrĩte igai, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe. Mwathani marathime. Nĩ kũrĩa mokĩte na gĩcunjĩ kĩrĩa meranĩire nĩ ũndũ wa kũrũgamia ũtungata wa kanitha ũyũ Mwathani, toguo tũrathiĩ tũkĩonaga. Indo icio nowe mahete Mwathani magathigina na magatũma moko mao megwatĩre umithio. Ciamũkĩre Mwathani, ciumĩte harĩ commitment ĩrĩa mũndũ ekire atĩ no arĩkaga kũrũgama na kĩgongona gĩkĩ. No kũrĩ na aya Mwathani witũ mena gĩcunjĩ gĩa kũharĩrĩria retirement ya ndungata yaku, tungatĩri witũ Mwathani. Nĩ wega nĩ ũrĩa magwatĩirie ũhoro ũyũ na matiranoga, tondũ nĩ watwĩrire atĩ Ngai Ithe witũ nĩ ũtũhete opportunity, mweke mwega wa kwĩrathimirwo nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na kanitha waku Ngai Ithe witũ kĩgathĩrĩria ũtungata ũyũ. Mwathani ona cio indo icio rĩ, to ũragĩciona ngũrĩ no to ũramĩona Mwathani ĩrerirĩria gwĩka wega. Mwathani marathime twagũthaitha. Nĩ tũĩ Mwathani witũ ndũrĩa wothe twahoya thĩinĩ waku nĩ ũtũhingagĩria, na rĩu twahoya kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, twĩ ndungata ciaku, nĩgetha ũmarathime na ũrathime mawĩra marĩa marutaga na ũmatheremie na ũtũme matuĩke a gwĩtĩkĩrĩkĩka Ngai Ithe witũ kũrĩ arĩa marutithanagia wĩra nao, nao mamendage na maiguithanagie rĩrĩa rĩothe maratindania nao mawĩra-inĩ macio. Mahonerie mĩrimũ arĩa marwarĩirwo, ona arĩa nao marwarĩte Mwathani, twahoya kũhonio nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ meka, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you. Ngai aromũrathima, aromwĩka wega, aromwongerera ingĩ nyingĩ, nĩgetha muonage cia wĩra wake na muonage cianyu, nake Ngai ũcio ndagatũma mume moko matheri. Kahinda gaka tũkũria rĩu kwaya nĩgetha moke magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo.
Kirora. Amen. Thank you muno kwaya itu Ngai amurathime tukuri ruchacho wode nenyiti andu geni agicoka akiamukagira secretary atuhe matangatho ma muthenya. Ndawakwa na arata akwa iria ndimugeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ mũranjigua inyuothe kũrĩ mũtaraigua nĩguo ndaigua arĩa mataraigua maũndũ no megũka wega mũtikamake no nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha tũkaiguithanagia ithuothe twĩ hamwe handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na andũ-inĩ a kanitha athuri othe kaindĩ kĩmũnyite ũgeni nyumũmĩrĩirie heho ĩno nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai akamũhe hinya na akamwĩkĩra wendo mũke ona kwĩna heho mwĩhũrĩre rũhĩ nĩgetha mũthathauke mũhũrai rũhĩ nĩgetha mũigue wega rĩrĩa twarĩ standard 1 twaragwo thuthue moko ũguo kinya manunge ngũkũ na tũkaigua rugarĩ na inyuĩ nĩkĩo ndamwĩra mũhũre kĩ rũhĩ manunga ngũkũ tũkaigua rugarĩ na ngatho o rĩngĩ na tũngĩkorwo twĩna mũgeni ũtarĩ wathoma na ithuĩ no arũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmuone tũmũgeithie na tũkĩmũhe ngeithi kaindĩ mũgeni tũtarĩ twathoma nake na kanitha tuga nĩ twendete ageni people kuronania people karaiga ndarona ta kũrĩ ona niĩ noguo ndĩrona no nĩtũgũkĩgatha Ngai nĩ ũndũ tũkĩte ona kwĩna heho ya ũguo ndaiga. Wa mbere nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩki kũrĩa nja ta ũrĩa twaririe kiumia no wĩra ũcio nĩ ũrĩkĩte twagĩcokeria Ngai ngatho mũno oro na inyuĩ o mũndũ rita rĩake mwe ngatho citũ tondũ nĩ ũpurĩte part ũtangĩrutĩte kĩu ũrutĩte kabrosi ici itingĩkinyĩte hau koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho oro na ithuĩ tũgĩcokeria ngatho o mũndũ nĩ kũheana gĩcunjĩ gĩake tũkoiga atĩrĩrĩ wĩra wa development ndũthiraga tondũ kwĩna maũndũ mangĩ me mbere itũ na nĩ tugaga overhead cia kanitha nĩ nyingĩ mũno koguo mũthiĩ na mbere mũkĩheanaga indo cianyu nawe werirĩirie kũheana pila na ndũrĩkĩtie ndũkaigue wĩna guoya kana thoni kũrehe tondũ nĩ ikwamũkĩrwo na nĩ igũthiĩ harĩa ciagĩrĩire onakorwo itigũthiĩ pila-inĩ ndaiga kwĩna development kwĩna maũndũ mangĩ tũkwenda gwĩka heana indo icio cianyu kũringana na ũrĩa ngoro yaku yerirĩirie ona kiumia kĩu kĩngĩ ona tondũ mũthĩ nĩtuona nĩ mwaikia bahasha icio ona kĩu kĩngĩ wakorwo ndũrĩ ũrarĩkia ĩka o taguo hena ũhoro wa retirement ya mũtungatĩri tũragatha Ngai tondũ nĩmuhete bahasha icio wega thiĩ mũndũ akĩrutaga kĩrĩa kĩrĩkanĩte ona ũngĩaga gũkinyia na nĩwonania effort kũringana na hinya waku no ũkũrathimwo na ithuĩ no tũgũkena ĩtiguoi heana kĩrĩa wĩnakĩo tondũ tuga ndũngĩhota kũheana kĩrĩa ũtarĩ nawe wĩna nyingĩ heana nyingĩ tondũ guoko kũrĩa gũtambũrũkaga gũkaheana nĩkuo kũrathimagwo mũtigĩtuĩke arathime hĩndĩ ciothe. Secretary, karibu sana, makofi kwake. Thank you, our church warden. Na ini ngwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mũrĩega rũcinĩ. Na inde mwega na maũndũ maitũ mahana ta ũguo mũmenyithia. Kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri witũ area dean tukamenyithio mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 21 nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani. Rĩu arĩa mathiaga gĩathĩ kĩa Mwathani mũkĩharĩrie na tũhoe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na no wega kũmenyithia Kristiano ũngĩkorwo wĩ hau ndũgĩthiaga gĩathĩ kĩa Mwathani no ũke wone athuri a kanitha ũngĩkorwo wĩ mũigĩrĩre moko wone athuri a kanitha ũgĩcoke wonwo nĩ mũtungatĩri nĩguo ũhingũrĩrwo ũndũ ũcio gĩathĩ kĩa Mwathani onawe ũrĩ mũkaribishe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwatanĩro cia matũũra maitũ cihana ta ũũ
Kagodo magathoma gwa Karo kana wa Jose aikaraga Buroti wa Karega wa Kirofi. Rwaka nao magathoma kwa Miri Njoki wa Nyagi. Aikari a Gituamba magathoma kwa Wanyoike wa nyina wa Alan wa nyina wa Ng'ang'a magathoma kwa Wanyoike wa nyina wa Ng'ang'a, na kwa Wanyoike ni hakuhi na gwa ithe wa Mwendia ni itura rimwe. Aikari a Kĩanjogu magathoma kwa Lucy Mobi wa Wagaca. Kuma kwe youth department turamenyithio ati ciana citũ cia youth nĩ magakorwo na kĩndũ mareta dinner nĩ kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa mweri 11 nĩ mweri ũyũ ũngĩ ũroka wa July, na ũhoro ũcio ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ gwitũ hall, na nĩ matũnyitĩte ũgeni, no nĩguo mũrĩanĩre nao nĩ maroria ũkamanyitĩrĩra na ciringi 300 o mũndũ, na magakũria ugoka na mũrata waku ciringi 300 thani ĩmwe mũrĩanĩre na ciana icio, no gũsupport ũhoro ũcio wa gĩkundi kĩu kĩa youth. Tugacoka Akristiano tukorio rĩu tũgĩte na parking njega ũguo, nĩ kũgĩte na kabro, nĩ tũrorio arĩa marĩ na ngari mũgetĩkĩra ũrĩa twabangwo nĩ security nĩ athigari aya aitũ, ũgetĩkĩra kũbangwo kana gũpark ngari harĩa wonio, nĩguo tũkaiganĩra ithuothe, na ũndũ ũcio no ũgũkorwo ũrĩ wa kĩrathimo kũrĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuma gwĩka madesk, athuri othe nĩ tũrorio twĩtĩkĩre tũtigwo twarĩkia gĩthomo o ndagĩka nyinyi. Maũndũ macio mangĩ harĩ na kĩmenyithia kuma kũrĩa kwĩ kambuni ya maĩ ya gũkũ Karuri Kawasco, maratũmenyithia atĩ ithuĩ aikaria gũkũ Ndenderu nĩ gũgakorwo na clinic kana nĩ magagoka gũcemania na ithuĩ mũthenya wa mweri 17 mweri ũyũ wa gatandatũ, na magakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ hall gũkũ igũrũ mũthenya ũcio wa mweri 17 ũyũ wa gatandatũ, kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ makinyie mathaa ma thaa 7. Wewe mũikari wa gũkũ Ndenderu no wende kũmenya ũhoro wa mita yaku ya maĩ, kana ũngĩkorwo na bill hihi ndĩgũkenagia kana ndĩũkaga ũrĩa wĩciragia, maũndũ mothe makoniĩ ũhoro wa maĩ, kana nĩ ũkwenda gwĩkĩrĩrwo maĩ, kana nĩ ũkwenda kũ-disconnectĩrwo, ũgĩũke mũthenya ũcio wa mweri 17 thaa 3:30 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya. Tugacoka tukamenyithio nĩ andũ metagwo St. Peter's Orthopedic and Surgical Speciality, makoragwo kũrĩa Mũthĩga, no nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ gwitũ mweri 21 nĩ mũthenya wa kiumia kĩa mweri 21 nĩ gĩkĩ kĩ mbere itũ, ona kĩu kĩngĩ gĩkarũmĩrĩra kĩa mweri 28 magakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ maheanaga motungata ma gũthima cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ, gũthima pressure, gũthima ũritũ, tukarorwo maitho, ona maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na gũtirĩ marĩhi. Andũ acio makĩrĩ na mandagĩtarĩ mathomeire ũhoro ũcio, magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa mweri 21 nĩ Sunday, marĩkoragwo ho kuma thaa 2 nginya thaa 9. Mweri 21 magakorwo gũkũ, ũgagĩũka wĩharĩirie tũrorwo ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ twetĩirwo ũhiki harĩ mũndũ ũretwo Joyce marĩ na Job, kana na rĩtwa rĩngĩ wa Mũthũkũmi, meĩtĩte o ũguo Joyce na Job kana wa Mũthũkũmi. Nĩ matwetĩire igongona rĩa ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Church mũthenya wa mweri 27 nĩ Saturday mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ. Igongona rĩu rĩa ũhiki ũcio wao rĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, macoke marĩanĩre na arata ao kũrĩa Ruiru ũndũ gwĩtagwo Homestead Gardens mũthenya wa mweri 27 June
Emmanuel ireko. Emmanuel Kirienye. Kanitha wa Emmanuel Kirienye. Muthenya ucio wa mweri 27. Nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Jared Mung'era. Jared Mung'era aroyo na rĩtwa rĩngĩ Mũgaka. Mũgaka ngwĩciria araikaraga itũũra rĩrĩa rĩa Kĩanjogu hakuhĩ na Cactus, ũrĩa wonire mũtino wa barabara, na Mũgaka nĩ akoretwo agĩthondekerwo thibitarĩ, gũkĩgĩa na bill ya thibitarĩ. Ona akorwo nĩ akuire, gũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa bill nĩ ikinyĩte ciringi 200,000. Nĩ tũrakĩũrio tũnyitanĩre na arata na harambĩ kana kũngania mbeca nĩ ũmũthĩ mweri 14 ũyũ wa gatandatũ, na nĩ gũkoretwo mĩcemanio ĩgĩthiĩ na mbere. Ona ũmũthĩ thaa 8 nĩrĩo ũhoro ũcio gũkorwo kuo kũrĩa Cactus harĩa hakuhĩ gwa itĩ, kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 o mũthenya, nĩguo mĩcemanio ĩrathiĩ na mbere. Mathiko ma Mũgaka agathikwo mweri 19 kũrĩa kwao gĩcagi, ngwĩciria nĩ kwa Wakisii, mweri 19 ũyũ wa June. Harĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nĩ gĩkuũ gĩa Stephen Ndung'u wa Njung'e. Stephen Ndung'u Njung'e nĩ akuĩte, akuire mweri 11 ũyũ wa gatandatũ. Tũmenyithĩtio nĩ bamĩrĩ ya mũtigaire Peter Njung'e wa Kang'ethe. Kwao nĩ Karura kũrĩa Rwĩnũ hakuhĩ na kanitha wa St. Anne's Catholic Church. Magakiuga ũmũthĩ nĩ megũkorwo na macakaya kũu kwao, no macakaya megũkorwo kĩharo-inĩ gĩa kanitha ũcio wa St. Anne Catholic Church kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ũhoro wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Mũthia kũmũthomera ũrĩa twekire mũthenya wa Kiumia, ũhoro wa kũheana indo citũ nĩ ũndũ wa gũtungata wĩra wa Ngai. Tũkĩambĩrĩria na gĩthomo kĩa mbere, first service, mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill maheanire ciringi 8,090. Nĩ marutire tithe kũgerera pay bill 5,310. Mũhothi ũcio ũngĩ wa kwĩyendera ciarĩ 5,040, ciothe igoka 18,440. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ, mĩhothi yahanaga ta ũũ: mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill ciarĩ 13,296. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa pay bill 17,550. Makĩheana mũhothi wa kwĩyendera ciringi 10,180, na nĩ marutire tithe ciringi 2,600, na icio cigoka ciringi 43,626. Nakuo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill ciongerire ciringi 1,750. Mũhothi wa kwĩyendera wa cash ciarĩ ciringi 20,100. Ũkĩrutwo tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 24,250, na icio cionganĩrĩrio cigoka 46,100. Ciana citũ cia Sunday school nĩ ciaheanire mũhothi kũgerera pay bill ciringi 290, na makĩruta mũhothi wa kwĩyendera cash ciringi 13,316, na icio cionganĩrĩrio nĩ 13,660. Mũhothi wa mũthenya ũcio wothe cigoka ciringi 121,772. Ũheani wĩra-inĩ wa Ngai ti wĩra wa tũhũ, nĩ tũrĩrathimagwo hĩndĩ ciothe, tũtikanoge nĩ gwĩka wega. Church warden. Aikari a Gĩtuamba ndĩraririkanio kana ngorio ndĩmũmenyithie nĩ mũrorio mwĩtĩkĩre mũtigwo twarĩkia gĩthomo, please. Aikari a Gĩtuamba, asanteni sana. Thank you muno. Let us appreciate our secretary. Thank you. Nĩ hau tũkinyĩte, maingĩ nĩ merĩtwo wĩra no gũthiĩ na mbere, no gũthiĩ na mbere nĩ ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩrutagĩra.
tukiheanaga indo citũ nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai ti wa kombo rĩrĩa twaruta thĩinĩ wa Mwathani. Nĩgetha twĩharĩrie kuuga kiugo Ngai kĩrĩa tũkũrehwo nĩ Archdeacon Mũnanga, tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo na nĩgetha atũririkanie atwĩre ũrĩa Ngai amũtũmĩte. Rwĩmbo namba 247 ici njerũ na ici ngũrũ 225 mũndũ wa Kristo igua rĩgũtiga gũcuka. Mũndũ wa Kristo igua rĩgũtiga gũcuka. Mwathani tũtingĩhota kwĩhũga tiga nĩ kiugo gĩaku. Nĩkĩo tũmenyithagia mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ. Atũmenyithia ũrĩa thũ yũkaga ũrĩa tũngĩmĩũrĩra. Tũteithie tũkĩigua kiugo gĩkĩ Mwathani witũ. Tarĩ kĩo gĩa gũtũrũrũnga maũndũ marĩa mothe tũgwĩkaga ũmũthĩ. Twarĩrie na ithuĩ ciana ciaku na nĩ tũkũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikarĩre ite please. Ndeke mũrĩega rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Thank you. Nĩndĩmwendete na nĩngenaga nĩ kũhota kũmwenda. Twana niĩ arĩa manyendete no mangenagia. Ndigũkĩhoka harĩ mũndũ tũgĩthũraine no ndũngĩkĩaga kamwe kana twĩrĩ. No itũmi cia gũthũrana nĩ nyinyi gũkĩra itũmi cia kwendana. Kana tiguo? Nĩ ũndũ ũcio ndĩna gĩkeno tondũ ndũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩ na ariũ a baba arĩa Mwathani atwĩtanĩire hamwe na atũroraga akona ciana ciake na gũtirĩ ona mwana ũmwe eĩtĩire atoĩ rĩĩtwa rĩake na atoĩ mabataro make. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũgomanĩte haha o mũndũ ena igai rĩake. Tũhana ciana cia nyina ũmwe iria ciĩtagwo nĩgetha irie na gũtirĩ wĩtagĩrwo nĩ nyina irio agakora gũtirĩ. Akoraga nyina nĩ aharĩirie wega na agakena mũno akĩmasavu. Nanjenda kumuone kabica kau kana mũthuri rĩrĩa angĩkorwo athĩnjĩte etĩte ciana ciake agĩcigaĩra nyama. Gũtirĩ mwana ũngĩaga nyama. Ndithe wa nduta njĩraga atĩ mbũri ndĩthĩnjagwo oro ũguo. Nĩrutagwo o kĩĩga gĩtegũthũkanio. Tondũ kũrĩ ũrĩa kĩrĩ neyo o mũndũ harĩa arĩaga. No othe maigaga nĩ twarĩa kĩ? Mbũri. Ona ihĩĩ cianeo ngingo ciarĩa ciugaga baba nĩ egũthĩnjĩte na nĩ tũrĩire nyama cia mbũri. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na tũkenaga mũno nĩ gũtuĩka ciana cia Ngai. Tondũ gũkũ nĩkuo kũrĩa biũ Ngai onanagia atĩ nĩ Ngai witũ. Tũkaga kanitha-inĩ ũyũ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa akoretwo hamwe na ithuĩ thikũ icio cithirĩte. Tũgacoka tũgoka tũkongererwo hinya kũrĩa tũngĩkorwo tũhuhũkĩte. Tũkonererio njĩra ya na kũrĩa tũrathiĩ tondũ tũtingĩthiĩ bururu tũtekuonio njĩra na ũrĩa tũngĩtegũra mĩtego ĩrĩa tũkoragwo twĩgĩirwo nĩ Shaitani. Kũndũ gũkũ gũtikĩrĩ kwega. Goca Mwathani nĩ gũkuonia nyũmba ya Ngai. Nĩ gũkuonia kĩgongona harĩa ũkaga ũkaigua atĩ nĩ ndakinya ndina gĩkinya kwendwo kaene niĩ. Na maũndũ marĩa mothe mekĩtwo ona mũharĩrĩrio ũrĩa gũkorwo ũkĩharĩrĩrio nĩ ũndũ wakwa na waku gũkũ ngĩũka gatagatĩ-inĩ ga kiumia ũkorwo wĩra mũnene mũno ũkĩrutwo. Nĩgetha rĩrĩa we ũgoka kiumia we mwana wa Ngai ũgakena na wone nĩ ũgwetereirwo tondũ ũroka gwa thoguo. Kwoguo ũigue biũ twĩ harĩa haitũ harĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩkũria kana anjũrie ũkire gwĩka atĩa. Na angĩkĩenda kũnjũria rĩ ndĩ na macokio. Mwĩra njũkire gũcokeria baba ngatho na nĩ anjĩtĩte ngĩamũkagĩra kĩrĩa ningĩ athondekeire
nigetha thiĩ na mbere kũmũtungata. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio ũguo nĩguo wega wa kanitha, na ũkenage mũno nĩ kwendithio nĩ Ngai gũka nyũmba ya Ngai. Kwendithio kũu nĩ kũrĩ umithio mũnene mũno makĩria gũkĩrĩte mũndũ ũrĩa ũiguaga ũthayo. Ta rĩu kwĩna heho, andũ amwe matinahota gũka na tũtikũmatheka tondũ mũndũ arĩ o ũrĩa aiguire, no tũhoyage Mwathani Jesũ ndakanoke hĩndĩ ya wathima, na nĩyo hĩndĩ ya heho, tondũ agũkanakora andũ makomete toro matekũmenya atĩ no makorerwo nĩ mũthenya mwerũ. Ĩrĩa ndini wakwa, thank you mũno nĩ kũhe mweke nĩgetha ndũgame kĩhengere-inĩ gĩkĩ rĩrĩa wĩkuo, nĩgetha tũteithanie kũheana ũhoro mwega wa Ngai. Jesu Kristo nĩ athiĩte ahonoketie, na rĩu thiĩte ngĩhoyaga na ndĩmũhoyagĩra na ngahoyera kanitha ũyũ witũ tondũ nĩkuo gwakwa, na nĩ ngenaga hingo ciothe rĩrĩa ndaririkana atĩ Mwathani anjigĩte nĩgetha ndiragĩrĩre andũ a Ngai na ndungata cia ũthamaki ũyũ. Rĩu kiumia kĩu kĩrathirire kĩarĩ gĩa kũrĩkĩrĩria mweri, nĩguo kĩarĩ kĩa mbere, na nguona tarĩ guo twarigĩrĩirie nĩguo twarigĩrĩirie ũhoro. Twathomire ithomo rĩa Jona, ibuku rĩa Jona mũrango wa 1, tũgĩtarĩrio nĩ ahunjia arĩa matũmĩtwo nĩ Ngai erĩ. Ũmwe ahunjire gĩthomo kĩa mbere gĩa Gĩthũngũ na gĩa kerĩ, nake ũcio ũngĩ akĩhunjia na nĩwe wahunjirie mũriũ gĩthomo gĩa kerĩ, gĩa gatatũ ta gĩkĩ, na tũkĩhe ũhoro mwega mũno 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 in summary ya ibuku rĩa Jona mũrango wa mbere. Ibuku rĩu rĩgĩũka kũrĩkĩrĩria nĩho cama ũrambĩrĩria kuonekera according to me, tondũ twatigĩrĩire Jona nĩ aikio iria-inĩ, ambĩte kwĩra sailors kana andũ arĩa marĩ gatarũ-inĩ gaka, ahũri biacara mathiaga mĩhango yao kwendia indo ciao, kũgũra thũgũrĩ, nangĩ kũinũka mararĩ thabarĩ, nangĩ mathiĩ gũcera. Nĩ mũkĩũĩ ngari yatonywo, andũ me maũndũ maingĩ marĩa matũmaga mamĩtonye, na akĩhera mũno akiuga tigai gũthiĩ hathara anymore, niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie, tondũ ndĩ ndungata ya Ngai. Ũnyite haha wega, ndĩ ndungata ya Ngai na nĩ kũrema nemeire Ngai wakwa, ngamũiguithia ũũru, tondũ niĩ ndatũmirwo kũndũ gwĩtagwo Nineve, na nĩ njũĩ ngari cia Nineve, no ngĩthura gũthiĩ Tarishishi, na ngari ĩno twĩ nayo ĩtagwo gatarũ kana meri. Na nĩ ũndũ wa marakara ma Ngai-rĩ, nĩ andakarĩire. Njikai ũguo-ĩ, njeheriai haha, tigai kweheria indo cianyu. Niĩ mũnde, nĩ niĩ mwĩhia, nĩ niĩ mũhĩtia, na mahia makwa nĩ macio. Njikiai iria-inĩ ngakue, ngathire, ngariganĩre. Na nĩmeranĩte gũtirĩ mũndũ ũtekũhoya, ona aya angĩ mahoete mũno Ngai, na makera Ngai watũhonokia no tũgagũcokeria ngatho. Magĩkiuga rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩerutĩra, noiga nĩwe mwĩhia na nĩaroiga tũmũikie iria-inĩ, we Mwathani wone tũtikwenda tũrenda gũita thakame ya mũndũ, no tũtirĩ na choice, nĩ twamũikia ona twĩtha. Agĩkora Ngai nake nĩamwanĩrĩirie. Mũririkane kohoro kau atĩ rĩrĩa aikirio maĩ-inĩ ũguo, ndigwĩciria nĩaiyũrire mwĩrĩ wothe maĩ, atameretio nĩ kĩũngũyũ. Ngai agĩtũma kĩũngũyũ kĩmwanĩrĩrie arĩ kĩo na kĩmũmerie. Na rũgano ũngĩgeria gwĩciria hĩndĩ ĩyo ngathĩti cikĩandĩkwo na tũmeme tũkĩaria news, nĩ atĩ he mũndũ ũmwe ũratũire ndungata ya Ngai, mũnabii wa Ngai, no nĩ arathire arahaica matatũ ĩrĩa ĩtarĩ ho, na marahĩtania na matani na andũ arĩa angĩ makondakta, araikio iria-inĩ, arakua. Tondũ andũ nĩ moĩ kũrĩkia mũno, ona nĩ arakuire, he is no more, ndarĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩngĩ. Gwĩciria ũguo nĩguo kweragwo. No Ngai nake nũ, atĩ rĩrĩa mũndũ ũyũ wonete mehia make na agetuĩra koiga niĩ mbatie o kũninwo, na agathura ũrĩa kũninwo na agetĩkĩra nĩ niĩ,
agikora guoko kwa Ngai in the form of thamaki ĩyo nene ĩtagwo nĩ shark kana nĩ whale ndiũĩ, ĩkĩmũmeria na tigetha ĩmũrĩe ĩhũne, no nĩgetha ĩtuĩke means kana ngari ĩngĩ ĩrĩa Ngai amũthurĩra ĩmũtware Nineve. Tondũ Nineve no nginya kũhunjio, no nginya andũ acio mathiĩ monio tha cia Ngai, na Ngai wa second chance ũrĩa wohanagĩra mehia ona angĩkorwo matunĩhĩte ta gakarakũ. Mũndũ aigua mũgambo wa Ngai agakũmia ngoro yake, akoiga niĩ na kũtari ũguo nĩ ndĩraigua mũgambo wa Jesu Kristo akĩnjĩta kũrĩ we, akoiga nĩ ngũka Jesu njũke kũrĩ we. Bwana asifiwe. Ũhoro mũnene mũno wa wendo wa Ngai, ndarenda mũndũ tondũ ũrĩa mũndũ ũyũ mwega, kana tondũ ũrĩa aikarĩte wega ndarĩ na thĩna aroka kũmũhe. Nĩ kwĩ mũndũ wendaga mũndũ tondũ ndarĩ mathĩna. Ni ngwendaga tondũ twĩnawe nĩ menyaga mathĩna makwa mothe nĩ mathira. Kũrĩa ndona rĩu makwendete nĩ ũndũ wewe agent nĩ ũkaga kũmehereria mathĩna mao, no ũngĩũka na maku harĩo nĩ kũra makũragĩra. Jona akangenia mũno tondũ ahũthĩrĩtwo haha atuonia atĩrĩrĩ, kwĩrira kwa ma kwa mehia ona mangĩkorwo matunĩhĩte gakarakũ, Ngai nĩ akũiguaga. Na maandĩko matwĩra atĩ ngoro ĩrĩa ndumbe theku we Mwathani ndũngĩmĩira. Na ngona Johana atumbethekete ngoro yake piũ, akĩigua niĩ tiga no tha cia Ngai cinginyaire ndiagĩrĩire ona hanini maitho-inĩ ma andũ, tondũ nĩhĩtĩtie na ngatũma mathiĩ hathara nene. Ti ũmũthĩ ũyũ wĩkĩte maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku magakũhatĩrĩria mũno kinya ũkeagĩra bata thĩinĩ wa mũtũrĩre, no kona atĩ ona korwo ndona mũndũ niĩ athece kahiũ gwe ndingĩmũtuĩra cira atĩ nĩ anjĩka ũũru, tondũ nĩ kũndeithia kwehera mathĩna-inĩ maya. Ndĩ moritũ marĩa magũkorete kana managũkora we mwene ũrathikĩrĩria haha, ona ũcio wĩ kũnene akorwo nĩ aranjigua, magatũma ũigue kwĩmena, kwĩyaga, na ũkariganĩrwo nĩ mission ĩrĩa Ngai akũheire rĩrĩa mwamenyanire nake. Tondũ haha hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũnabii, nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai tũgatuo anabii, na tũkaheo wĩra wa gũtwara tha cia Ngai kũrĩ andũ angĩ monekaga ta magĩrĩirwo nĩ gũkorwo matarĩ thĩ ĩno. Andũ aya Nineve no ta Sodomu matiakenetie Ngai, no nacio tha cia Ngai iria ikĩrĩte tha cia mũciari-rĩ itingĩarekire Ngai arekereria andũ aya matuĩke a gũthira mataiguĩte mweke wĩho, opportunity ya gũcokerera Ngai o hĩndĩ ĩngĩ mangĩkĩmenya atĩ amaterĩtwo, nĩguo maandĩko matwĩraga. Kuoguo Jona-rĩ arotua cira we mwene, akoiga aya-rĩ nĩ maiguire makĩrega, wacha wakae. Na tondũ nĩ moĩ ndĩ mũnabii, manyona no makũnjũraga, no mekũnina, ndigũthiĩ kuo, gũthiĩ Tarishishi nĩkuo kwĩraha Mstarehe, gwĩ comfort zone. No Ngai akiuga, mũgambo wa Ngai na reke ngwĩre na ũnjĩtĩkie, ũrĩa Ngai akwĩraga wĩke no mũhaka ũgeka, ona okorwo geka ũgereire mathĩna-inĩ maritũ mũno. Na gũkena-rĩ nĩ ũrĩa wathikagĩra mũgambo wa Ngai o rĩa mbere, ategweterera iũndũ cia kũmũinainia na kũrehe thoni thĩinĩ wa mũciĩ wake, thĩinĩ wa harĩ rika rĩake, harĩ arĩa mahũraga biacara nao. Jona agatuonia atĩ na rĩrĩa ũngĩkorwo ũtonyete thĩna-inĩ mũnene mũno mũno makĩria, rĩrĩa weheretio kũrĩ andũ arĩa hihi mangĩkĩrwo nĩo ega, ona rĩrĩa kana nĩ njĩra ya kwĩyeheria kana nĩ gũteanio, aratuonia atĩ to mũhaka ũgwe gwa Shaitani, nĩ ũkũgwa kwa Ngai kũrĩa gwĩ tha nyingĩ.
Ngai uria uiguaga hindi yo andu matangeigua tondu mugambo ni uthirire, mihomo ni thirire, miruki gutiri. Ngai uria wonaga ona ri utihangitio ngoro, ukayirwo ni irema cia muturire. Ngai ucio eho na tha ciake ni cia tene na tene. Na arakwira ngaira hindi ria wi hatikaini na ningukuigua. Mandiko magatwira atiri riria andu aria mari akwa metanitio na ritwa riakwa ri, riria makangaira nama na mahere mehia mao, ninga maigua ndi giti-ini giakwa o iguru, na ninga ikuruka nigetha ndimahonokie na ndimahonerie bururi wao. Gukaira Ngai hindi ria wina mathina toguo Jona ekire. To mandiko maroiga atiriri hu itukiambia chapter 2 ati nake riria Jona aikire iria-ini ri agikaira Ngai ari onda ya kiunguyu. Ona kuuri ni kwa Ngai, na Ngai matu make ni makinyaga kuo. Ekuo tondu ira shaitani ararutana ni ndirenda tunyitane tuge aca ni kuonia mundu ati riu thina uyu winaguo, rihia riri wikite, kuhinyiririka guku uhinyiririkite, gutingihana o Ngai eho, wiyeherie. Ni murona Judasi ekuona ni akamehia marito muno, aneana Jesu Kristo nigetha oragwo we ainuke na mbeca. No agicoka kuona eciragia hii ni ithako enaryo, ndiui ni ndikwenda kumutwira aya gukorwo ni drama ekaga kana o maundu akigwatiirie. No ndu riu tuonagia Judasi ekire moru muno makiria ningi ona tiga uguo kukunyanira mwathani ri, ni kwaga kuoya a second chance opportunity. Uyu ni Jesu ndoragithia no ha mutharaba-ini no thakame guitika ni undu wa mehia makwa. Mwathani njohera agi ni guturia maru hau mutharaba-ini wa mukuri hau ahoe kuoherwo na ni angioheirwo. No riu twiragwo ni mandiko matheru ati oire mbia agiikia agiciteikia agakumuteithia na ndagurite thwiti, agicoka agicaria haria mukwa wari kana mukanda agithia akiita tondu wa guthikiriria mugambo wa shaitani uria utuonagia ati Ngai ndari hamwe nanie, ona ni andekereire ni andiganiirie. Njukire gukwirwo muthi ngira Ngai aguteithie na ni andeithie riria mathina moka na mathina maingiha, itikiraga tu kwira Ngai ni nie njihitie, njohera na ni nguthie na mbere gwathikira mugambo waku, tondu ucio ukoragwo wi mweke wa kumatha Ngai na nionekaga na ni njui ni ugwitikania na nie ati riria wanakorwo wi muhatiririe muno ni muturire na njira itiganite, kana ni murimu kana ni kunyihanyihirwo muhuko waku ukaga kindu, na ciana no iretia school fees no iretia, ringi ni karoni wakombire handu ni waigiriro rirahaga mweri mbia ciganona na ndura itirakinyanira, ringi ni biacara yaku wigite na ndirarugama wega, no guthekererwo urathekererwo kihuhuragwo kiragwo ugaragia maundu ta maya make. Ndaguthaitha mugambo ucio ndukae kuhe giikaro thiina waku, uthikiririe mugambo wa Ngai ta mundu oigire akiuga ni nguigwa mugambo wa Jesu Mwathani akinjita kuri we nigetha ahonie ngoro, to ngoro ni we rwaraga tigana na mwiri no ruri rwa nanja, no mathina mothe makoragwo ngoro-ini ya mundu. Ningi guthaitha muno witikie Ngai utigane na thina, umuhoyo mwire Mwathani ti kwagirira njagiriire, ti kwagirira njagiri ona haha ndi ndaya gukorwo njukite tu ni undu wa urimu wakwa ngekora situation ni teno, na tondu we wi Ngai ri njiguira tha honokia hatura ane uko hatura, tondu aroiga atiri Jona nie ndakaira Mwathani ri nake ni kunjigua anjiguire akihatura niguo aratwira. Riria ngoro yakwa ihorokeire iri o thiini wakwa no ndiriririkanaga Jehova, ihora riakwa riratonya o hariwe o thiini wa hekalu yake theru. Nake agacoka akoiga atiriri Mwathani nie riria ukanduta undu-ini uyu, tondu ndekora hatiri undu tanganja, nie ni ndekora ndi handu haceke muno, ndi nduma-ini nene muno ya gwitonyia kana ya gutonyio,
ningorirwo ni uritu uyu nie mwene na ti mundu ucio ngi ni hatire okuhata ta mundu ohetwo na mihindo niguo aroiga ate ohetwo na mihindo na migiko kuria ndaini ya kiunguyu ndumaine gutire mundu uri wona wakwaria nake nenie na Ngai ningi guthaitha ngikuririkania ati hindi teo ri hindi teo mwendo wakwa thiini wa Mwathani ri nirio ihinda riria riega muno ta maka ria gwita Ngai tondu kumwita nama na roho. Bwana asifiwe. Oko roho wa Ngai kwi hindi anyitithanagia mundu na Ngai ni hindi ya mundu ehatikaine ndakaire Jehova ndehatikaine nake akiwa gwithaithana gwakwa akenduta irima-ini riari mutondo-ini ngicoka akindugamia wega iguru ria ihiga. Uiru ucio niguo turagirio tukinyirie ni shaitani uria twiraga Ngai ndangikorwo undu-ini uyu, Ngai ndangikorwo akwendete, Ngai ndangikorwo hamwe nawe, angikorwo undu to no ugukore. Angi magatengera kunywa ndawa magakiria nigetha akue, angi makoya mukanda nigetha kiurage toguo Judasi, angi magathie makeguthithia na ngari magathira, angi makoya ngari aria menacio ni marakara na kuyagira kiene ukua ngoro, agatangerithia ngari yake akahurithia rugika kana keikia karia-ini tongo we ikirie na karia kake na aroka nigetha ehere athire. Ndaguthaitha please, Ngai ena bata nawe. Ngai ni akwenda muno na mwitio wa Ngai uriumana nawe mwene uraigwa mugambo uyu wa tiriri tiga gukua ngoro. Kaira Mwathani Ngai waku. Ngai ariruta mwitio wake hau ati nindetire mwendwa wakwa ngimwira njokerera agiuka, ngimwira ndi haha nguhonokie akinjitikia akihoya no muhaka nyumbure hinyaru wakwa mbere ya Ngai njoke ndimwitie hinya wake nigetha njoke gucomoka hindi ingi. Twina Ngai wa rita ria keri. Ni undu ucio ndaguthaitha thiini wa Mwathani toguo Jonekire ndetikirire gukua thiini wa nda ya kiunguyu uriekire ni kuhoya Ngai ucio oi ona kabere kau. Ngai uria woi hindi yo waigwaga ta totari na mathina ndi waturago mucokagiria ngatho no ngwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe indo ici no urahe ici ni uhete. Ngai ucio ri nowe Ngai waku hindi yo unyihanyiheirwo ni uranjigua hindi yo utiganiirio niwe Ngai waku hindi yo kugite nduma o nduma ta ya gikuo ukaruga mata Daudi na rwimbo rwake Thaburi 23 ati ni ona ingikorwo ni ngutwikaniria mukuru wa nduma wa gikuo indi kore ni ndiri ugwati ingitigira ni gukorwo thiari waku na muthigi waku nicio gutuma makuke. Praise the Lord. Ni ndamuthaitha andu kanitha witu nyendete muno wa St Andrews ke tutige kugia na andu marakua ngoro, andu marahana ta matari mamenya Ngai wa tha, Ngai wa a second time ona riu njokerera wari wakwa undu-ini ona riu njokerera no gagiuka ukiugaga atiriri oguo ndarie Mwathani tondu wakinjitari na ni uramenya ri ni ndoka oguo ndarie ndiri hinya ndiri ugi ndiri uhoti ndi nyiki joya wike nani uria ukwenda na muno ri utherie na nduike wa gwitikirika niwe hindi ingi ngutungatira matuko maria ndigaritie thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai akuhe inya wake munene utoragie saitani wihoge. Thengio muno ni undu wa kiugo kia Ngai ya gituririkania ati ona kuu kiungo-ini Ngai ndarikitie na wira wa John na koguo wahota gukorwo Ngai ni agwitite na ukagera to kura no gekora hatikaine nyingi no Ngai no arakuririkana to nenda kuhingia purpose yake kuria twagera magerio-ini maingi tutikoiga no shaitani tukaririkana Ngai kumwe ni atugeragia kenda tucoke tukahingia uria ekire na koguo tweku waitha Ngai nigetha tuhonokie. Mwathani aturathime na turirikanie tutikanae gute kahinda karia kagiriru ga gwika uria Ngai ekwenda. Tukurugama iguru tuhane mihothi itu ya kwendera tukeina rwimbo ru twekirwo kuu Suriata kwa na njamba ya ita. Post 65 ici jero oro oicio
Jorodani Isaiah yule tone mango mwere wa yule tone mango mwere wa yule tone mango kirege bandero erwa Jorodani Yabeo ya Isaiah na igwatainene ona paraine no yo ya otanaga Nige are no toga muye muno Kiraga zambero Zabeo ya Isaya yore tone mango Zabeo ya Isaya yore tone mango Muere wayo wa yore tone mango Kiraga zambero erwa Jorodani Zabeo ya Iseki guayara Ekinyaro erwa Jorodani Yoko onyo mango mayo Zabero erwa Jorodani Zabeo ya Isaya yore tone mango Zabeo ya Isaya yore tone mango Kiraga zambero tone mango Kiraga zambero erwa Jorodani Eko yarara jo erwa Jorodani Ajo esia da mesiki Yeto mitodo yare Zabeo ya Isaya yore tone mango Zabeo ya Isaya yore tone mango Kiraga yo wa yore tone mango Kiraga zambero erwa Jorodani Yo ike me daiva mono Kiraga zambe maitama siomo guanja Lere da pire maitama siomo guanja Muere wakio ke hana tawakana Yo ya Isaya yore tone mango Zabeo ya Isaya yore tone mango Muere wayo wa yore tone mango Quiero que zambero erwa Jorodani Thengiũ Mwathani tondũ no ũrathiĩ ũgĩtũririkanagia gũthiĩ Tarishishi Mwathani nĩ gũthiĩ kũrĩa ũratũkania gũthiĩ Nineve Mwathani nĩ gwĩka maũndũ marĩa Ngai ithe witũ twathĩte thengiũ tondũ nĩ ũtũrehire oro rĩngĩ getha ũtũririkanie tũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ũtwĩrĩte ona ũrĩa twathĩte Mwathani mwega tũthiĩ tũgĩtũmaga Jehova na gũkũrutĩra wĩra Mwathani mwega nĩ ũtũkenetie thengiũ nĩ ũndũ nĩ ũtũririkanĩte nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta nĩ makoretwo na umithio Jehova wa Isiraeli rĩu Ngai ithe witũ twarehe mĩhothi ĩno na ithuĩ tũkĩhothaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani mwega nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũtungatagĩra Mũrungu mwega rĩu tondũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we na ici nĩ njega mana nĩ igũthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai nĩgetha andũ aingĩ mathiĩ makĩmenyaga kiugo gĩaku tondũ nĩ ithuĩ ũratũma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũthiĩ tũkamenyithia andũ ũrĩa ũkwenda maikare toguo watũmaga Jona rĩu Baba mwega gĩcitherie no cirathime ithuĩ Ngai ithe witũ thiĩ na mbere ũgĩtũtungatagĩra ũgĩtũheaga herothi njega nĩgetha tũthiĩ na mbere kũruta mawĩra nĩgetha mũthenya wa kiumia Ngai ithe witũ tũkehotha ũũ nĩ ũndũ nĩ ũtwendete twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ amen Inyuĩ
moko-inĩ maku Mwathani nĩho tweiga twĩ ciana ciaku wendete mũno. Nĩ wega nĩ gũtũhũthĩra na maũndũ marĩa mothe tweka Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twakuona, na nĩ wega nĩ gũtũrũrũng'a ũhoro ũyũ wothe na kiugo gĩaku kĩ muoyo kĩrĩa kĩratũririkania atĩ nĩwe ũtũthurĩte tũtuĩke arutithania wĩra hamwe nawe, wĩra wa kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa morĩte na marigĩtwo nĩ njĩra, arĩa matarĩ maraigua mũgambo waku, marĩa tũkoyania na mũtũrĩre mũritũ na wa mehia gũkũ thĩ. Kũrĩa twanathiĩ na kũrĩa gũtarĩ kuo Mwathani nĩ twahera, twahoya na twamenya atĩ nĩ kũrĩ na ũhoteku wa we gũtũhũthĩra o hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha matanya maku marĩa wĩ namo matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩtũrĩkenaga hingo ciothe rĩrĩa tũrĩmenyaga atĩ nĩ twĩkĩte ta kwenda gwaku. Nĩtũgũthaitha Mwathani tũteithie gũkũrana mũgambo waku harĩ mũgambo wa Shaitani. Shaitani onaga atuonagia nĩ watũtiganĩirie na ndũtwendete, agatũma andũ aya mathiĩ kinya makeruta muoyo, angĩ magatũũra na mĩrimũ ĩtangĩhonwo tondũ yokire na ũndũ wa gũkua ngoro. Mwathani tũiguĩre tha, twĩ ciana ciaku cia ũthamaki, tũgũthiĩ tũrĩ akenu, tũrĩ arathime, tũtirĩ arume, ithuĩ tũrĩ arathime na twathiĩ kũrathimana. Kũrĩ arĩa tũgũkorana na tũkũrĩkĩrĩria mũthenya nao Mwathani marotuĩka arathime nĩ ũndũ wa kũthombocana na ithuĩ thiritũ-inĩ ciitũ. Twahoya Mwathani witũ tũteithie gũkwĩnyihagĩria na gũkwendaga hingo ciothe, na wĩra ũrĩa twambĩrĩirie twĩ thĩinĩ waku na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, ta mawĩra macio me mbere itũ Mũthamaki, ũrotũteithia Ngai Ithe witũ nĩgetha tũkamarĩkagĩrĩria tũrĩ o na gĩkeno na twĩkũhoyaga ũtũiga matukũ maingĩ, na ũtũheage mweke wa kuona maũndũ marĩa twanerirĩria na marĩa twanambĩrĩria makĩrĩkĩrĩra wega Ngai Ithe witũ o mbere ya maitho maitũ. Tũrĩ na wĩra wĩ mbere itũ Mwathani witũ wa kũrĩkĩrĩria maũndũ maya marekwo ma project cia kanitha. Ningĩ nĩ tũrĩ na project ĩyo ya kũhurũkia ndungata yaku na gĩkeno na thayũ. Mwathani ũreke tuone nĩ opportunity ũtũhete ya kwĩrathimerwo, ndũkareke tuĩke ya kũũra o ũguo tũhũ. Twarahũre Mwathani witũ kũrĩa tũngĩkorwo tũgondereire, tũgathiĩ na Tarishishi handũ ha Nineve. Mwathani tũteithie, nĩ ũndũ ũguo nĩguo wonete kwagĩrĩire. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa mũriũ Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na arĩa othe mwĩtainwo nao kuuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga nĩ kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Mwĩthĩre mũkende Mwathani na mũkamũtungatĩre. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mwamũkĩre ngeithi cia mũthuma wa Karĩithi, nĩ atũririkanaga na nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ tũgĩcokia ngatho na indo ciake no ndacikinyia iria arandũmĩte. Mwathani agocwo. Andũ a Mũthamaki na Ngai mũgĩthiĩ 273 216 273 andũ a Mũthamaki na Ngai mũgĩthiĩ. Andũ a Mũthamaki na Ngai mũgĩthiĩ ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgake
Jesu Borori wa gĩkeno nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio tigaga ikũnoga kinyaga ina hinya Jesu mwene nĩoigĩte ndagatũtiga orĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio Mwathani tũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe tũkũ